Naikuru na Eldoret mwina murata wa Ngai riu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV, murata wa Ngai. Mukunoria ndahoya rikwagirire we wana akunoria ndo inge aria ma akunekito ndagwita mukunoria ndahoya rikwagirire we wana akunoria ndo inge aria ma akunekito. Wow, ni kuhetukira kiugo kia Ngai na kuhetukira ihoya nikyo tukunuragwo kundu gutiganite ni mukunuri umwe tu wetagwo Jesu Kristo. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Wi mwega mwiroreri wa Theophilus Television, na Ngai witu ni agwikite wega na agakuhonokia na agakumenyerera oria anjikite wega, akagitira akamenyerera na akanjiga. Undu ucio ngamutia na ngamwambararia. Ndakagugwitira mahoya muthenya wa Friday ino yukite ya mweri 4 mweri uyu wa keri kuria Theophilus Church Kawangware tukorogo turiha. Ugikinya Nairobi town ukuya birthday number 46 haria Kencom. Uthie we birthday number 46 Kencom Kawangware. Wakinya Kawangware ushukire stage yetagwo ya Sokoni. Washuka stage ya Sokoni ukashemania na building ya grey yandikitwo Tumaini Plaza. Ushuke utonye kuiguru nikuo tukoragwo. Ririkana ni Friday no yukite ya mweri 4 mweri naguo ni uyu wa keri kuria Kawangware Theophilus Church. We karibu sana. Mahoya maitu ma monthly prayers. Uririkane ni tugakorwo na ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Bishop John Githire na ndungata iri ingĩ tutungataga nacio thĩinĩ wa Theophilus Church. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ni ngakena ndakuona nawe ni ugakena wanyona. Ni ugoka tugoshe gaturume muthamaki wa thamaki tukimwira ni wega ni atukunuretie na ni atuonekanire. Ngai akurathime. Amen. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Shoni oe mwene
mundu winjirogeragia mundu ingecina ruo na cia maithori maingi ingecia giconoko inya mundu wake mena na kenyarara muno akerireria akome toro atangiukira indi Ngai we ni uwi niuburaga na thutha ngeuria na ngoro hihi niki kiambiragia niuburaga na thutha ngeuria na ngoro niki kiambiragia wihindie niendanirwo ni mwanake wanjuririe na nie ngimwitikira tondu we ari muthomu uciari wake agiuka agiturokera gwitu akinjira kuma muthi na kana nyone na murio mwanake nake akiniga nindarerira muno onginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩ woĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ namwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa niũmbũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia niũmbũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia ndandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndarokaga orocinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ nĩriraga niũmbũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia niũmbũraga na thutha ngĩũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia wihindi ndarĩ mũrwaru ndwari harĩa ruo ndonaga ta itangĩona ndorũraga thibitarĩ ngacenjia mandagĩtarĩ ongethana na ũhonio nderiraga mũno mũno ngenyararanie mũno ngagasha magotũro nĩndoragia Ngai ciũria ngona ta tanjiguaga ngeriragĩria o gũkua
akuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikana utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimuria ri Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Moiretu kae uri wa Jesu nake mutumwa munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tari thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai wĩna ũtugi wa Ngai witũ kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ kĩingĩ igũrũ rĩakwa na ngakena nĩ kũmenya ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra na akanjitĩrĩria maguta nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV na karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ maya twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tũkehokerwo nĩ hinya wa Ngai nĩgetha tũthathaiye Ngai hamwe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ mũtũũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa kĩohoraga, kĩgongona kĩrĩa gĩtheragia, kĩgongona kĩrĩa kĩamũraga. O harĩ ũrĩ arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega
nigetha tutwarane hamwe na nigetha tugie na urutani wa Ngai witũ hamwe na nigetha tuigue kiugo kia Ngai witũ na tugoce Ngai witũ na twitikie Ngai witũ. Mwathani arogocwo muno. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ tugie na mathaithana nĩ tondũ wa ciana citũ nĩ iracoka mathukuru, nĩ tondũ wa Ngai amahe rũgendo rwega, Ngai amamenyerere, Ngai witũ amaririkane na Ngai witũ amatoranĩrie. Na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ ekũgitĩra ciana citũ. Na tũhoe oho arĩa matarĩ na school fees, Ngai witũ amonekanĩre na Ngai witũ amahe na Ngai witũ amaririkane maũndũ-inĩ mothe na hũthĩrie ciana ici gĩthomo kĩao, nĩ tondũ wa andũ arĩa mathomaga na mathĩna maingĩ matarĩ na hinya, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ egocithie nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ na no tũgũthiĩ na mbere na mahoya, no tũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekwenda na nigetha tuthiĩ na mbere na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya tũthurĩtwo tũrũgame mwanya-inĩ, twĩtĩtwo tũrũgame mwanya-inĩ, twamũrĩtwo nigetha tuhe andũ ciande citũ cia kũrĩrĩra, nigetha ũteithio wonekane kuma kũrĩ Ngai witũ, hinya wa gũtorania ume kũrĩ Ngai witũ. Na ngetĩkia Jesũ nĩ mũrĩithi, nĩ ekũrĩithia ngoro citũ, nĩ ekũrĩithia meciria maitũ, ona nĩ ekũrĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ, ona nĩ ekũrĩithia ũtũũro witũ. Ona cio ciana citũ Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie no egũcirĩithia na nĩ egũcimenyerera na nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona ũhoti mũingĩ. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ ũtacenjagia na wĩ ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma. We wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, na nĩkĩo ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ. Ndakũnenehia ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndoiga nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ hinya, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũhoti nĩ waku, tondũ nĩ ũrĩ hinya, hinya nĩ waku, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wohoranaga nĩ ũtuohorete. Ndetia hinya wa gũtorania rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndetia hinya wa kũhota gũtwarana hamwe nawe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthamaki nĩ tũgũkorwo tũkiumagara na tũkĩhang'ana njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ wa ciana citũ igĩcoka mathukuru. Twacinengera moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ mũno, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno na twoiga wĩ mũtheru. Ciana citũ igĩcoka mathukuru iria icokete kuma ira na iria igũthiĩ na mbere na gũcoka ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ gĩothe, twaciga moko-inĩ maku we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twamatheria na twamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana iria iracoka mathukuru ma boarding na ma day, ma secondary, ma primary, ona ma university na ma college, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Ndatheria macukuru marĩa ciana citũ iracoka na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mathukuru maya na wara wothe wa Saitani, ndatigithũkania macukuru maya Mwathani na mĩbango yothe ya ndaimono. Ndanengera arimũ arĩa marĩ kuo thukuru-inĩ icio, onene thukuru Mwathani, moko-inĩ maku ũmarĩithie na ũmamenyerere. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani, hotithia thukuru ici gũikara kiugo-inĩ gĩaku, mahotithie kũmenyerera maathani maku. Jesũ kĩgongona kĩa ma wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ tũĩ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ kũrĩ na aciari tũrĩ nao Mwathani matarĩ na mbeca cia gũcokia ciana mathukuru.
tondu ni uri hinya na ni uprovidaga. Ngai itikira kuhuthia githomo gia ciana ici ithome na irikie ni tondu ni uri uhoti muingi. Ciana ici ci moko-ini maku Jesu kigongona githeru. Ciana ici ci moko-ini maku we uyuritwo ni tha na utugi. Ni ukumatuga na utugi wa magegania, ni ukumatuga na utugi wa matu-ini, ni ukumahotanira ni tondu ni uri hinya, ni ukumatongoria Jesu kigongona githeru. Aria matari na hinya mekire hinya Mwathani, aria mahinyarite muthamaki wa thamaki maririkane no matoranirie. Wikire kinya aya mahinyarite, aria matari na thayo ni kwaga school fees mahe thayo, aria matari na gikeno mahe gikeno. Mahuthirie githomo gia ciana ciao ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Tweiga moko-ini maku Jesu kigongona githeru, tugikwira rucini ruru twi moko-ini maku, tukinyitirira aciari aya Mwathani matari na uhoti, tukinyitirira aciari aya matari na hinya, tugitikia ni ukurekereria hinya wa matu-ini. Ni kuri njira iria ukugerera nigetha wigocithie, ni kuri uri ugwika nigetha ritwa riaku riture ho, na ni kuri njira iria Ngai kigongona kia mogeragira nigetha ukambatiria muthini na ukamutugiria, ukamutigithukania na roho wa athoni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugite ni uri uru na aria maherithagia atumia ndigwa ona ciana cia ngoria ina thini aku, ritwa riaku rirotugira. Uguo no we thiini wa thi ni kuri na thini, no we thiini wa thi ni kuri na itonga. Muthamaki thini ndamaiga moko-ini maku, ciana cia ndigwa ndaciga moko-ini maku, atumia ndigwa ndamaiga moko-ini maku. Njui wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, uruwagirira andu aria matari uhoti, wi uruwagirira andu aria matari hinya, wi uteithagia andu aria matari kiene. Teithia ciana ici ni tondu wi Ngai. Ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai, matikae gukinyirika ni thu itu Saitani. Ndaneana kigongona giki moko-ini maku Mwathani, ndaneana athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi moko-ini maku. Turirikane tu no tutoranirie no turuwirire, no tuhotanire mbara ciothe ni tondu kanitha waku Ngai kigongona kiama ni urabatara guikara wi mutheru. Twi moko-ini maku Jesu we urithagia meciria maitu, twi moko-ini maku we urithagia mĩĩrĩ ĩno itu. Tũrĩithie tutungate no tumenyerere, ni tugwathikira mugambo waku na ni tukunenehia ritwa riaku ni tondu ni itheru muno. Gutiri Ngai ungi tawe na gutiri hinya ungi ta waku, gutiri mwihoko ungi ta waku, ritwa riaku rirotugira. We Ngai kigongona kia matu-ini, we Jesu mũrĩithi mwega, we mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, wihokeku waku reke wonekane, thayo waku reke wonekane. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa thingu. Aria me thabari-ini magicoka kuria moimite, Jehova me guoko-ini gwaku, na aria angi mohete thabari cia guka me guoko-ini gwaku, aria maroimagara na marahunduka me guoko-ini gwaku. Andu othe ndamaiga guoko-ini gwaku rucini ruru, aria maroimagara mathie mawira-ini mathie biacara-ini ciao, aria marahunduka matura-ini maria moimite magicoka Nairobi na angi magithie me guoko-ini gwaku, aria marabanga thabari cia guka bururi wa Kenya na aria marabanga gucoka mabururi ma nanja me guoko-ini gwaku. Utorania waku ni muingi Mwathani, tuhe thayo no tuhe gikeno Ngai wa iguru, nigetha ritwa riaku riture ho. Ndetia Roho Mutheru wa Ngai nigetha tutongorie na turiithie na turute maundu maria me thiini muno muthamaki wa Ngai, na nigetha twamamenya na twataũkwo tuikare ta kanitha wa ihinda riri uria Roho Mutheru wa Ngai arenda. Na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni wewe hera yeru
ekera ngoro eno Nyombi yakonengera ngoro iyo irone maruo wina mulengoro eno Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Na thayu no tugi wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu. No torania wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu maundu-ini mothe.
Ngai witũ nĩ atwehererie ruo na twarane hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa school fees ihinda rĩrĩ, nĩ kũrĩ me ruo-inĩ tondũ matiũĩ ciana ikũingĩra form 1 na kĩ, form 2 na kĩ, matiũĩ mekũrĩha tamu ĩno na kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mena thirĩ mũnene mũno wa thukuru. Ngai witũ ndũkaigue wĩna thĩna, nĩ egũgũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwenda ũndirikanie twakinyĩtie Jeremia cigana. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia. Na ngetĩkia ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gũkorwo wĩ hau ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũririkanwo nĩ Ngai. Ngwĩciragia andũ aingĩ nĩ marutaga maũira matiganĩte, na andũ aingĩ nĩ maragia maũndũ matiganĩte mohotani wa Ngai. No harĩ ũndũ ũmwe ngũririkanagia Ngai na ngera ngoro ĩno yakwa, niĩ Ngai nĩ ahotanĩire. Na ũhotani ũrĩa ahotanĩire naguo rĩ, nĩ kũnjĩhokera mwaka ũyũ gũtwarithia wĩra wake na mbere. Onawe gũkorwo nĩ wĩhokeirwo nĩ Ngai gũtwarithia wĩra ũyũ wake na mbere nĩ kĩama kĩa Ngai. Na ndakwĩra ũndirikanie twakinyĩtie Jeremia cigana, mena kana tũrĩ o hamwe. Ngona arĩ ũndũ mwega nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na ngona arĩ ũndũ wa gũtĩĩra Ngai mũno nĩ tondũ waku kwĩhokerwo mwaka ũyũ gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere. Nĩ andũ aigana marahurũkire mwaka ũcio ũrathirire? Nĩ andũ aigana ona ira mahurũkĩte? Nĩ andũ aigana me mbĩrĩra-inĩ? No we ndũnehokerwo mũthenya ũyũ nĩgetha wĩgũthe gĩthũri. Ndũnehokerwo mũthenya ũyũ kana mwaka ũyũ nĩgetha wĩyone. Wehokerwo mwaka ũyũ nĩgetha ũtwarithie wĩra wa Ngai na mbere. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona Lois Damayu nĩ atwĩra twakinyĩtie Jeremia 11 mũraini wa 7. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩ kũrĩ Mĩrĩkagu moiga Jeremia 11 mũraini wa 6. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na Ngai witũ amũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ndona nĩ mũkoragwo mwe updated na mũticereirwo na mũtihĩtĩtie, mwĩ harĩa hagĩrĩire na mwĩ raini-inĩ iria ciagĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ harĩ kĩhoto kĩega na kĩiganu, na nĩ harĩ kĩhoto kĩega kĩa Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ kwĩhokerwo mĩhũmũ ĩyo wĩhokeirwo nĩgetha ũkararie ũthamaki wa nduma. Kwĩhokerwo mĩhũmũ ĩno ndĩhokeirwo nĩgetha ngararie uge wa Saitani. Mĩhũmũ ĩno ndĩhokeirwo na gĩtĩ gĩkĩ nengeretwo, na nderwo ndwarithie na mbere ũmũthĩ, hihi na rũciũ na matukũ megũka, nĩgetha ngararie uge wa ndaimono na nyambararie uge wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nenehie hinya wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Thayũ ũrĩa Ngai witũ akoragwo naguo atũhete nĩ mũiganu ona rĩrĩa kwĩ nduma ũkona ũtheri. Thayũ ũrĩa Ngai witũ atũnengagĩrĩria nĩ mũiganu ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ ũgakorwo na gĩkeno. Thayũ ũrĩa Ngai witũ akũhete, tondũ Ngai nĩ akũhete thayũ, ona mũndũ ndangĩciria nĩ ũragerera maruo-inĩ kana mathĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ angĩrora erwo mũndũ ũtarĩ na mathĩna nĩwe angĩta. Itũra rĩngĩcokanĩrĩrio itũra rĩrĩ kana ploti ĩno rĩ
muonaga no utari na mathina magithie kuoya Oliver Sen na Monica Gatuota mone ucio ria tumuonaga ri ndari stress yakoragwo nacio ndari thina akoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Magithie gwetha Grace Roman na John Kahigi macio matire stress yona hanini gutiri ndo magiaga niki ni tondu wa thayu uri uheanagwo ni Ngai na thayu ni wonekanaga iguru na thiini. Thayu ndohotaga kwihitha na thayu ri ni uri kihuruko kiega. Ona wikarite thi uguo wetereire bad stage mundu ni akora uguo kona hi mutumia ucio ahuruka ate uyu gwitwo Wambui wa Muceneri kaya huruka ate niki giatuma ahuruke uguo atari na thina ni kuri andu maiganagira no matiramenya ni thayu ucio uruteire wira. Mwathani arogocwo matiramenya ni thayu ucio heanagwo ni Ngai niwe kuhete thayu ucio akurora uguo akaga thina thiini waku akona gikeno no tonga munene. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ari na rithe witu na twiriririe kuheo thayu wa Ngai tondu ni uhumuraga mundu ni uhumuraga andu na andu magagwiciragia ona ndwiciragia ona ndũnyitanagira na andu we ona riria andu mena kieha nduri na kieha ona riria andu mararira nduri na kieha ona no igu andu magikwira ndumenyanagia uyu ndamenyanagia ariteire kuria gwa Theophilus murata wa Ngai ti kwenda ni thayu uri uhetwo ni Ngai o hari uri wamukire thayu wa Ngai na wamukire gikeno kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Naguo thayu uyu ni umenyagirirwo ndukagie giko. Thayu uyu ni umenyagirirwo ndukae kugia giko. Bwana asifiwe sana. Ni uri watungana na mundu utarakaraga ona ungimwika atia likoragwo ari itunda ria thayu kanona kirakara gikinya haria ni ariganirwo. Bwana asifiwe sana. Ni mundu wa gwikenera ni thayu uria umanaga na kuri Ngai. Thayu ucio murogia naguo na Ngai arorekereria thayu kigongona-ini nigetha riri riria wokira waingira thiini wa mtandao-ini ona uma na ruo rugathira ona uma na kieha gigathira ni tondu wa thayu uri uheanagwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Thayu uyu wa Ngai witu ni tukuugitira ni tukuumenyerera na thayu uyu ni uri thogora munene na andu no mete guku misuse magiciria wi mukigu. Andu no mete gukuhuthira uru magiciria ni gukiga wi mukigu no we wi mwendi thayu. Tawicirie uhoro wa kiugo kia Ngai kiria gi thiini wa Mathayo 5 ni tuguthoma hanini. Mathayo ĩ haha Mathayo 5:5 kamurainio kautu. Gukenari ni aria horeri ni gukorwo ni makagaya thi. Mwathani arogocwo. Tareke tuthome kamuraini ga 8 tunyitithanie. Gukenari ni aria mateciragia uru ngoro ni gukorwo ni makona Ngai. Andu aria mari na thayu maticiragia uru ngoro ni ithaga ria gukuingiria matu-ini ni ithaga ria gutuma wone uthamaki wa Ngai. Nduonaga ni kuri andu me uru wa ngoro
marĩ atumia marĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Marĩ anake marĩ airĩtu, tondũ wa ũru wa ngoro mũciĩ ũcio na ndũngĩikarĩka. Kũu gũtirĩ Ngai, na mũndũ wa gwĩciria ũru ngoro nĩ mũndũ ũgwati, nĩ mũndũ ũgwati. Mũndũ wa gwĩciria ũru ngoro nĩ mũndũ ũtarĩ na cabi cia kũingĩra Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa gwĩciria ũru ngoro nĩ mũndũ wĩ mathĩna make, atĩ ndarĩ ũndũ angĩgwĩciria mwega. Mũtumia waku ndarĩ ũndũ angĩgwĩciria mwega, mũthuri waku ndarĩ ũndũ angĩgwĩciria mwega, ndarĩ ũndũ akuonagĩra mwega. Onago maũru matheri thĩinĩ waku, ndarĩ ũndũ mwega thĩinĩ waku onaga. Mũtumia ũcio ndarĩ ũndũ mwega onaga thĩinĩ wa mũthuri wake, mũthuri ũcio ndarĩ ũndũ mwega onaga thĩinĩ wa mũtumia wake. Hau hatirĩ na bungũro cia kũingĩria mũndũ Jerusalemu. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo mũno. Gwĩciria ũru ngoro nĩ kĩndũ ũgwati. Ta hũthĩria ngoro yaku mũrigo nĩgetha ũkona Ngai. Ũrametitikithia ũru mũingĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ta tuĩka mũndũ mũhoreri nĩgetha wĩgaĩre thĩ. No ũngĩtuĩka mũndũ wa mbũkĩrĩra, mbũkĩrĩra nĩ nyingĩ na nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Atĩ ũkĩgũra karamuta gaka kana ũkĩrathimwo na karamuta gaka, andũ othe nĩ mamenyire, ndũngĩgaya thĩ. Ona indo iria ũkũgĩa itigĩa na riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha tũtuĩke andũ ahoreri ũthamaki-inĩ wa Ngai, na tũtigakorwo na ũru ngoro. Bwana asifiwe sana. Ũkĩroraga mũndũ ũguo ũkona kaĩ mũndũ ũyũ ena ngoro thũku we, ũyũ mũndũ ena ngoro njũru. Nĩ ng'ania ũcie ngoro nditũ, ngoro nditũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũru wa ngoro, na nĩ kũrĩ andũ matatĩtĩkanagia maũndũ, na nĩ kũrĩ andũ mecimairo ya kwĩigĩrĩra, na cimairo ya kwĩigĩrĩra rĩ ndĩrĩkagia rethi ariũ na ithe witũ. No onaga cimairo ĩyo nĩ fĩndu, tondũ na ũru wa ngoro no nenda gũtua nĩ mũkeni, nĩ cimairo fĩndu. Mũtigatongorio nĩ cimairo fĩndu rũcinĩ rũrũ, aria Ngai na ari na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ cimairo kĩmĩruta ũguo ĩkonekana na mũndũ ũcio ena riri wa Ngai na ena gĩkeno kĩa Ngai, ti gwĩtua. Mũndũ ũcio ena hinya wa Ngai, ena ũndũ wa Ngai thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ena riri wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkena nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Ũhoreri ũyũ rĩ ti wa gũkũnja moko na thutha, ti gũcokia moko na thutha ũguo nĩgetha ũmenyekage atĩ wĩ mũhoreri. Nĩ ũhoreri nginya wa thakame, nĩ ũhoreri nginya wa meciria, nĩ ũhoreri nginya wa kanua, nĩ ũhoreri nginya wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ indo ingĩ meciragia gũkira nĩkuo kũhorera. Ĩhĩ nĩ ũhoreri wa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoreri ũyũ nĩ ũrabatarania ũhoreri wa Ngai.
kwinyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, gũtĩana na gũtugana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kwambararia wĩra wa Ngai mũno gũkĩra gũtũgĩria maũndũ maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie na ndeithie tũkorwo tũrĩ andũ ahoreri ũthamaki-inĩ wa Ngai, nigetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ na etĩkĩre tũgae thĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩciragĩria your partner? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũũru wĩciragĩria mũthuri waku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩciragĩria mũtumia ũcio waku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩciragĩria mũrata ũcio waku mũrutaga wĩra nake? Bwana asifiwe sana. Ndona kesiara gũiga gũkira kũngĩ nĩ ũhinga. Ngai witũ atũteithie. Nĩkĩo ndakwĩra thayũ wonekaga thithi, wonekaga thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ twatũraga nake o itũra rĩmwe na gũkũ Eastland, na twahunjagia nake. Na nĩ hakinyire handũ andũ makĩambia kũmũcuku na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ twathiĩ handũ mahoya, twatukĩrĩrwo, nĩ kũramenyeka atĩrĩrĩ, Pastor John Gĩthirĩ aikaraga gũkũ. Ũguo na andũ a fellowship mangĩenda gũka kũnyona-rĩ, nĩ mekũgerera hau makĩnjĩtaga. Nĩ kũramenyeka atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ ũyũ-rĩ, tũthiaga nake fellowship-rĩ, aikaraga handũ hana na nĩ kũĩkaine gwake. Nowe ndoĩkaine kũrĩa aikaraga. Naikare ndenda kũrĩha kiugo kĩu gĩake ciaragũi. Aikarĩte thĩ ũguo kanitha-inĩ-rĩ kana fellowship-inĩ-rĩ, ndaragia atahetwo handũ arie. Narĩ mũhunjia mũno. Nĩ tũikarire ihinda rĩa mĩaka 5-6 ũtoĩ kwa mũndũ nyũmba. Na ndiroiga andũ mamenye ũguo hihi tondũ o mũndũ akĩrĩ lifestyle yake. Na nĩ ndakinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kũmũria, brother ũikaraga kũ? Akĩnjĩra njikaraga na harĩa ũguo. Rũciũ ningĩ akariganĩrwo njikaraga na harĩa ũguo. Hĩndĩ ĩngĩ ningĩ akariganĩrwo njikaraga na harĩa ũguo. Tũgĩthondeka fellowship nĩ tũgũthiĩ gwake, akĩũra fellowship. Ndekuoneka na gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa aikaraga. Agathiĩ ũguo agacoka agoka akehithania, agoka akaingĩra. Ningĩ mũgathiũrũrũka na mũgakinywo nĩ hĩndĩ yake, ndũkũmuona fellowship. Tũngĩrire kũmũingata fellowship, twamũingataga na kũmwĩra nĩ tũgũthiĩ gwake. Mũndũ ena kĩheo gĩa ũtungata, ena kiugo thĩinĩ wake, no he maũndũ mataraimũkana. He ũndũ ũrarora ta mũndũ ũkona ũndũ ũcio ndũraimũkana. Na nĩguo ndambirie gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Tondũ ũngĩatuĩririe kĩrĩra gĩake kwĩ mũndũ, ndũngĩakĩonire. Ũngĩatuĩririe kĩrĩra gĩake ona gũtioĩkaine nĩ ibano. Ona gũcomoka gũcomoka ũguo rũcinĩ na njĩra akoimĩra. Na ti atĩ nĩ nyũmba atarĩ, nĩ arĩ na nyũmba na nĩ arĩ na gatanda. Bwana asifiwe sana. No ndendaga gwake kũingĩrwo, wamũhe marenge nĩ egũkua, wamũhe marigũ nĩ egũkua, karigũ atĩrĩrĩ, kamũndũ ũyũ e family na ndendaga tũmenyie family.
no horo cio kirehe thina muno na gwituika gutuirio na gutuirio abira guthama kanitha mwaka mugima. Muthenya umwe wa mithenya ni ndathaithire Ngai ngima tondu mundu ni mwega tukimuona tukimurora na maitho ma mwiri, mundu ni mwega tukimwiciria, mundu ni mwega kigoco-ini, ni mwega mahoya-ini, ni mwega kiugo-ini kia Ngai. Ngai ni ngwenda undaurire mundu uyu no na ndari uru na mundu naingira fellowship umuhe kana akumuhe guikara hau gwakirite no murora ukona thithi no ri gathithi gaka gatiri na riri wa Ngai no korwo kanua kena kiugo kia Ngai thiini ri gwi kindu gitari githondeke. Bwana asifiwe sana. Na nitaikarira mwaka umwe na tiiri kana etatu kana mugwanja utoi uria mundu ikaraga na mutungataga nake. No mithenya umwe wa mithenya, muthenya umwe wa mithenya Ngai nianyumirire na kiroto akijira ni gukuonia mundu uyu no ria gukuonia ukire ona ndukareke andu aya mamenye. Ndamurora ni ndiramujaji, ndamurora karibu mundu uyu no Ngai witu ni mwihokeku. Ndamurora ngona mundu ucio gwithamba ni arethamba wega, ena kamubuto, ena kiena tuindo twega, no gwake ndui ndaragia ndari undu igaga ateritwo ige. Anegerwo karamu na coka athomithi eguthomithia wega muno kiugo kia Ngai. Ngai witu ni aritha. Ngai akinjira ni nie ndamuohire, ni nie ndatumire aikare uu. Na ni ngukuonia kiria giatumire. Bwana asifiwe sana. Na njira iria Ngai agereire ndiari nditu na ndiari huthu. No nie ta mundu nirendaga kumenya menye mundu tutungataga nake ni mundu wa muthemba uriku. Na andu ni mararia, andu ni maroiga, andu ni marati na ndamakaga. Ajiraga mutungatiri ndukanamake, ndukamake. Bwana asifiwe sana. Na ni ihinda inene na gukiambiriria gutuika ni no ni njui gwake. Rira ndambiririe na ni gutuiria undu ucio mahoya-ini, gukiambiriria gutuika no ni njui gwake na ni nie gutwara andu. Riu na nie ndoiga ndiui ri bare kiambiriria mwe uhinga muingi muno, mutungataga na uhinga muingi muno. Ni muwi ni kuri uhinga wonagwo ni mundu no ndukoragwo ari uhinga, tondu kaingi na kaingi tutihotaga ku differentiate mundu muhoreri na mundu wina uhinga. Bwana asifiwe sana. Na riria Ngai andariirie uhoro wa brother ucio, ngira Ngai niguo no ni ngwenda riri Mwathani ona kumenya haria ikaraga na haria imaga, na undware ureke menye tu. Ngai akinjariria na mugambo akinjira arahuka. Ngiumira gitwarwo Dodora kundu gwitagwo gitari marigu, gitwarwo kanyumba-ini ka brother ucio. Ngai witu ni mwihokeku. Maundu maria ndonire magituma ndinyihirie Ngai muno. Magituma nyambararie Ngai muno.
na ngiona nĩ wega gũtuĩragia kĩrĩra harĩ Ngai ũrĩa mũndũ atari na ũrĩa mũndũ ahana. Na tareke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ ete ahithe, nĩ kũrĩ andũ metĩtwo nĩ Ngai ahithe, andũ orote nĩ Ngai no nĩ ahithe. Nĩ kũrĩ andũ mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai no nĩ ahithe. Kwenda kwaria ũhoro wa brother ũcio mũno, no nĩ kũgoca Ngai wa igũrũ. Gũkenarĩ nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Nĩ twanakorwo tũgĩthugunda ũru wa ngoro, nĩ twanakorwo tũgĩcirania ũru mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ twanakorwo tũkuanĩire mĩrigo ĩtagĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ twanakorwo tũkuanĩire meciria mathũku mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ twanakorwo tũkuanĩire mĩrigo ĩtagĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũiga mũrigo thĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagĩe na ũhoro wa gwĩciria ũru ngoro. Gĩa na thayũ wa Ngai, gĩa na hinya wa Ngai. Na tareke ngwĩre ithuĩ tumĩrĩte na tũkonekana kĩgongona-inĩ, tũtigecirie Ngai ndarĩ na aruti a wĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai ena aruti a wĩra, na ndarĩ aramaneana moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ngai nĩ arĩ na aruti a wĩra ake ehithĩire. Ngai nĩ arĩ na aruti wĩra ake ithuĩ na tumĩrĩte na ithuĩ twĩna thĩna, tondũ maitho maingĩ nĩ maratuona. Kabaci ahithe harĩa mwethia-inĩ. Bwana asifiwe sana. We umĩrĩte ũkamenyekana atĩ we wĩ ng'ania wa ng'ania na wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, ũbatiĩ kũrũgama wega na ũgĩe na thayũ, tondũ nĩ kũrĩ angĩ ahithe na nĩ kũrĩ angĩ Ngai athurĩte na akamũra. Ndigecirie no niĩ ndĩho mũndũ wa Ngai na nyambĩrie kwĩĩta no niĩ itigarire a Jehova. Nĩ kũrĩ na angĩ matarĩ marethahia, ahithe mũno, matarataũkĩka, mahithĩtwo mwethia-inĩ, matarĩ na ũru wa ngoro. Nawe ũgĩkanyitithania na mũndũ ũcio ũmwe nĩ ũgũikara. Na ndakwĩra ithuĩ tũcokerie Ngai ngatho, tondũ ithuĩ twĩ mbara-inĩ, ithuĩ tumĩrĩte, niĩ nawe. No nĩ kũrĩ angĩ matingĩhutĩka na matingĩonekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩruta speech ya kiugo kĩa Ngai, wa mũraro ũguo karigwo karĩ ũyũ ahunjagia kanitha ĩrĩkũ? Ti kanitha, nĩ Ngai. Tondũ ena thayũ wa Ngai thĩinĩ wake, nena ũhoreri wa Ngai thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩruta ndũmĩrĩri ya Ngai na ndoĩkaine screen-inĩ ona ĩmwe, ona gũtirĩ media house ona ĩmwe mũĩ, wathikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Na tondũ ithuĩ twĩ andũ a Ngai, nĩ aya matũgĩrĩtio makaingĩra media-inĩ, hatirĩ wĩra. Nĩ kũrĩ na athuri a Ngai mena kũu ahoreri matarĩ methahia. Nĩ kũrĩ na atumia Ngai mena kũu ahoreri matarĩ methahia. Nĩ ithuĩ twĩ andũ a Ngai, nĩ ithuĩ tũroneka. Ona niĩ njũĩ mũndũ wa Ngai nĩwe tondũ nĩ ũroneka. Ona we wĩ mũndũ wa Ngai nĩ niĩ tondũ nĩ ndĩroneka. Rekei twage mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai witũ ehithĩire, mena thayũ wa ngoro, mena gĩkeno kĩa ngoro, matarĩ na ũru wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Andũ ahoreri,
aria mekugaya thi to gukorwo ithuĩ tuonekaga ta tũrĩ andũ a Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maya tũkĩrĩ namo. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaga na nĩ ihinda rĩa kwĩrega ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kwĩ hĩndĩ ona niĩ ngĩagĩire na pride, onawe ũngĩagĩire na pride, wĩcirĩtie nĩwe na niĩ ndĩcirĩtie nĩ niĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ĩrĩa ĩrĩa ĩ yaku, rũgama wega na ũhoreri, na ũkorwo ũtarĩ na kĩeha kĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Na ũkorwo ũtegwĩciria ũru ngoro. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathire Ngai agĩtũrathima, tukĩgũra ngari ya ciĩtagwo atĩa, station fielder. Twagũra fielder na Reverend Lecho akĩnjĩra rĩu niĩ nĩ ndaiganĩra na ndikenda ngari ĩngĩ na ndikenda ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ gũtungata Ngai. Ngĩmwĩra we, ngari nĩ ĩmeraga, ngari nĩ kanitha, ngari nĩ ĩkũraga na ngari nĩ ĩbatiĩ nĩ gũciarana. Niĩ ndingĩiganĩra na ĩno tondũ kanitha wa Ngai nĩ gũkũra ũrakũra, ũtugi wa Ngai nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũingĩhĩte. Tiga kuga ndũngĩenda na ndũkenda ngari ĩngĩ. Ngwendaga kuga nĩ kũrĩ mũndũ ũrathimagwo na karamu gaka akahana nĩ akinya. Tiga gũkinya, tondũ wakinya ũhingagĩrĩria irathimo ingĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wakagĩrwo nyũmba nĩ mũthuri, nyũmba ĩno nĩ ndaiganĩra na nĩ ndaiganĩra na ndikenda kũigua ũndũ ũngĩ, na Ngai nĩ anduta mũkomboro-inĩ, ndikenda ũhoro wa nyũmba hĩndĩ ĩngĩ. Ũkahingĩrĩria irathimo cia gwaka maflat. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ithuĩ tuoka gũkũ, nĩ ndaiguire ngoro nĩ yaiganĩra. Reverend Lecho nĩ aiguire ngoro nĩ yaiganĩra. No Ngai akĩnjarĩria day one, ĩno nĩ studio. Ndũgetĩe na mũciĩ ũyũ, nĩ ngũũgarũra, ona ndonatũragarũrwo rũciũ ndĩũtue studio. No harĩa gĩtina-inĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũciĩ, ona tũtikenda mũciĩ ũngĩ. Ĩhĩ, nĩ tũrabatarania indo nyingĩ ariũ na ithe witũ nĩgetha tũgaye thĩ. Nĩ ithuĩ twagĩte kũgaya thĩ tondũ nĩ ithuĩ tuohaga indo. Warathimwo na kaploti kamwe ũkauga nĩ waiganĩra na thĩ ndĩkinyĩte hau. Nĩ kũrĩ thĩ Kitengera, nĩ kũrĩ thĩ Gĩthũngũri, nĩ kũrĩ thĩ USA, nĩ kũrĩ thĩ Canada, nĩ kũrĩ thĩ UK, na kũu guothe nĩ ũrabatara ũgaye. Bwana asifiwe sana. Tukĩhoya na mũtumia akĩnjĩra nĩ ndaiganĩra nĩ nyũmba, rĩu nĩ ndakena kuma mũkomboro-inĩ, na Ngai aracoka agakwarĩria na mũgambo. Mũrũ wa ithe witũ, ĩno nĩ studio, mĩrekiei. Na nĩ hĩndĩ waingĩra day one, ũkera mũtumia, na nderwo nĩ Ngai atĩ ĩno nĩ studio. Ngai, na hĩndĩ ĩyo tũtiũĩ ũhoro wa studio yambagĩrĩria na rũgongo kana na rũgũrũ. Ingĩrũgamire njuge ndikwenda studio icio, ũcio nĩ mũgambo wa ngoma, ndikwenda tondũ ũrakũrana. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Warathimwo na fits tiga kuga nĩ waiganĩra. Rĩu niĩ Ngai ona ndikwenda ngari ĩngĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrendaga. Uga nĩ wandathima na ĩno no nĩ ĩkũraga ngari ĩno. Nĩ wandathima na nyũmba ĩno no nĩ ĩkũraga na nĩ ĩkũmera tondũ ĩ thĩ, kĩndũ gĩ thĩ kĩmuoya na nĩ kĩmeraga. Angĩkorwo mbembe yahandwo nĩ ĩrutaga nguha nĩgetha ĩkunũke rĩ, nĩkĩ kĩratũma ithuĩ twage kũmerithia? Nĩkĩ kĩratũma twage kũgaya thĩ? Tũraga kũgaya thĩ tondũ nĩ tuohete na nĩme citũ. Ndikwenda na ndingĩenda kũigua mũndũ ũngĩ ũranjarĩria ũhoro wa ũndũ ũngĩ. Nĩ ndagũra karori ka mahuti kau reke kanjigane. Nĩ ndagũra karori tu ga gũtwaraga makorobia makwa na mboga cia. Ndikwenda ngari ingĩ, ndikwenda. No rerwo gae thĩ tondũ wĩ mũhoreri. Amen. Ũguo nĩ ũrabatara tũrori tũngĩ tũingĩ na ndũkae gũkorwo wĩ mũndũ wa kuoha kĩrĩa wona atĩ nĩ waiganĩra. Niĩ ndiganĩire na kĩrĩa ndĩ nakĩo tondũ kũiganĩra kũrehaga spirit ya pride. Ndũngĩhota kũgaya thĩ wĩna spirit ya pride. Na kũiganĩra kuonanagia ndũrenda kũnoga. Andũ a Ngai nĩ mũkũruta wĩra mũnoge. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai atũiguĩrĩre tha. He mũtumia ũmwe wanjĩrire rĩrĩa athomithagia ciana nĩ onaga mbeca mũno, no rĩu tondũ athomithagia ciana ndoĩ kũrĩa mbeca icio ciathire. Nĩ ithuĩ tũhurunjaga indo icio tondũ takĩrĩ twarĩkia gũthomithia mwana mbeca ithire moko-inĩ maku. Ũkĩrĩtwo gae thĩ tondũ wĩ mũhoreri. Thĩ tiga kari kamwe. Thĩ nĩ indo nyingĩ iria Ngai akwĩhokeire. No nĩ watuĩka mũhoreri. Thĩ ti kaploti kamwe. Aca. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũgĩa na indo nyingĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ndũreciria ũru ngoro, ũtakĩrĩ na ũru ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Waiganĩra level-inĩ ĩrĩa ũrĩ nĩ spirit ya pride ĩrakũ-attack na ndũrenda kũnoga. No igua mũtungatĩri Lea Kamau. Wahingũra kĩgongona kĩu wahingũra tiga kũiganĩra tondũ nĩ ũkũ-attackwo nĩ spirit ya pride na ndũrenda kũnoga. Thiĩ ũhingũre mũkĩra ũcio ũngĩ wa bara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona nguo no ngo gĩtũraga na ĩmwe. Nĩkĩ gĩtũmaga nguo mũtiringagĩrĩrio kũgũra ona iratũ? Ambĩrĩria kuona maũndũ manene na maũndũ mariĩ nĩgetha ũgae thĩ ĩno ya Ngai na nĩgetha Ngai atwĩhokere maũndũ manene. We nĩwe ũragirio na kĩgongona gĩkũre. We nĩwe ũragirio na wĩra ũyũ wa Ngai ũthereme. Nĩwe ũracokia Theophilus na thutha we kwanja we na nĩwe menya we tondũ nĩ ũroiga nĩ waiganĩrire. Nĩ wona kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa YouTube nĩ kĩrabatarania gũka na hau na nĩgetha gĩũke na hau na kiumagarie ngumo ya Jesu Kristo nĩwe ũrute wĩra na niĩ ndute wĩra na tũtikaiganĩre tondũ twaiganĩra spirit ya pride nĩ gũtũ-attack. Na tareke ngwĩre wagũra baithikiri ambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa bikibiki. Wagũra bikibiki ambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa tukutuku. Wagũra tukutuku ambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa fits. Thiĩ ũkũrĩte nĩgetha ũgae thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ kũhingũra kĩgongona gĩa Kawangware. Nĩ twathiũrũrũkire mũno na Reverend Rachel na nĩ twagwĩta moko-inĩ ma broker. Kũrĩa twathiaga ngamwĩra hihi niĩ rĩ niĩ na gũkũ ndirona kĩgongona. Niĩ na gũkũ ndirona wĩra wa Ngai.
no irie no kuma haha nginya harĩa rĩ nĩ ndĩraigua hena ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ twarumirwo mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe agĩtwĩra rĩu tondũ nĩ mũrenda gũthiĩ rĩ kamũtangĩiganĩra na kĩgongona kĩa njatha-inĩ, mũrarega kũiganĩra haha nĩkĩ, mũrathiĩ kũhang'ahang'ana kũu nĩkĩ? Tũgĩcinũrwo icinũra rĩega, na ningiuga nĩ ihinda rĩa kũgaya thĩ ũngĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Twambĩrĩria rĩ akĩũra kanitha, gũtiagaga Johana Mariko, gũtiagaga Baranaba, na matikana kũmaki na ndũkanorie ng'ani imire kanitha nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩtugo rĩngĩ na mĩkĩre ya maũndũ. Ngai witũ nĩ atũtigithũkanagia na andũ arĩa aganu arĩa marĩ ũhinga rĩu ũhinga rĩro. Bwana asifiwe sana. Tukĩambĩrĩria Kawangware tũgĩthiĩ nginya rĩu haha ũmũthĩ kanitha ciahingwo rĩ akenete mũno, niwe wa mbere kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndĩraiguire kanitha nĩ irahingirwo ĩ, ithuĩ biacara citũ tũtihingaga tondũ nĩ cia irio, ithuĩ twendagia irio na irio na twĩna marũa ma gũceracera. Hĩ nĩ ũkwenda wĩbange ĩ ũke ũgĩre kamũtu. Ngĩmwĩra ndĩrenda mũtu waku Saitani, tahingũria maitho, ndakwĩrire nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai wĩra, ndirenda mũtu waku ndaimono. Na ũguo nĩguo ndamwĩrire, na nĩ mũira tondũ nĩ ndĩroragĩra mũno. Githĩ ndiakwĩrire ndikwenda mũtu waku ndaimono, wendetire ndaimono, no hingũrie maitho. Akĩnjĩra kanitha tondũ nĩ ciakĩhingũrio mũrĩgĩkaga atĩa rĩu? Tũtirainamĩrĩra ndaimono atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue, na tũtirainamĩrĩra Saitani nĩgetha twĩhumbe. Thĩ ĩno nĩ ya Baba na njĩra cia gũthiĩ nĩwe ũciũĩ, njĩra cia kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Ngai ũciũĩ. Akĩnjĩra nĩ tũgũkĩona, no nginya ũgoka kũgĩra mũtu, na tondũ nĩũĩ twĩ ndũgũ Bishop, twĩ ndũgũ mĩaka ĩna nĩ yathire ĩtatũ ĩrĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ mũtu ũcio wa ndaimono nĩguo ũndũirie. Mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ kana kĩndũ. Na mũtikae gwĩtigĩra mũgĩtungata Ngai ũrĩa tũratungata, tondũ nĩ Ngai ũrĩa we na nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa twambĩrĩirie online, tũkĩambĩrĩria online, tũgĩthiĩ nginya haha, akiuga he anga Ngai wanyu nĩ Ngai, ona ndarĩ nama, anga ndona Ngai wanyu tarĩ Ngai. Tiga nganja, ndaimono nĩcio ciĩkĩraga nganja, Saitani nĩwe wĩkĩraga nganja. Bwana asifiwe sana. Na waigua ngĩkwĩra nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe, nĩ tũrahunjia na no tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia. Na wĩ mũthure, we nĩ Ngai wĩ mwamũre. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra ngari yaku ĩhore nĩgetha makũrehere maguta na kabũyũ. Ona yahorera bara mera nĩ ngũmenyaga ngwĩkĩrĩte ma 50 tondũ nduma na ingĩ.
no nĩ ngũmenya ngĩkinya betũrũ-inĩ Ngai nĩ egwĩkĩra igana thimũ-inĩ njĩkĩre ngari maguta ndĩthire, na hĩndĩ ĩyo nĩ karĩa kanini, no kamana tiga ũguo hena kĩrathimo kĩngĩ. Ĩno ngari nĩ ya 1000 liter, nĩ haroka ĩngĩ ya 4000 liter, 6000 liter, na no ndĩkĩraga maguta, tiga kũmakio nĩ ĩno ya 50. Mĩario itũ ya kanua nĩ ĩragiria twage kũgaya thĩ ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ nĩ ithuĩ tuohaga indo citũ. Na maandĩko moigĩte ona twahorera, nĩ kũhorera nĩ kwa Ngai, kũhorera nĩ Jesũ witũ. Githĩ ndũigua maandĩko marĩa mathomagwo nĩ mũhabasi atĩ moigaga akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya. Filipo nĩwe wokire gũtaũrĩra mũndũ ũcio kiugo ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, agĩthiĩ akĩrũgama ngari-inĩ ya mũndũ ũcio akĩmũria ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega. Mũndũ ũyũ akĩhorera akĩmũria ingĩkĩmenya atĩa itathomithĩtio nĩ mũndũ. Akĩmũhingũrĩra ngari yake mũrango, Filipo akĩingĩra. Philip akĩingĩra. Tunataka kuga Filipo leo nige ndo maligo Filipo leo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩthiĩ akĩmũthomithagia ũcio wakirire ta kagondu rĩ nĩ kũhorera. Kũhorera nĩ Jesũ witũ mbere ya mũkamuri guoya ũrĩa kahoreraga wega rĩ nĩ mũthamaki wa thamaki. Mũhabasi akamaka. Mũthamaki akahorera. Akahorera mũrwo agũthũrũhi. Akahorera atuĩrwo mata. Bwana asifiwe sana. Cenjia mũtamũkĩre waku wa ciugo mũtũrĩre-inĩ waku. Na ngwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ, ti tamaa no tiga kũiganĩra na kĩu wĩ nakĩo nĩgetha ũhote kũgaya thĩ. Ti tamaa, tondũ nĩ harĩ tofauti ya tamaa na kũhorera nĩgetha ũgaye thĩ. Ta rĩu nĩ warĩ wagaĩte kũndũ kwega ta mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo ndakwĩra we nĩwe ũracokia kanitha wa Ngai na thutha. Tondũ gani nĩ ndaiganĩrire nĩ ndonire kĩgongona, arabu ndĩ wĩra nĩ hotaga kũruta teithia ya ciringi 1,200 thengio. Nĩ ndĩrabatara nawe ũthereme. Nĩ ndĩrabatara ciana ciaku irathimwo. Kĩgongona gĩkĩ kĩbatiĩ kũnyitĩrĩra nginya rũciaro rwaku, no tonga wa rũciaro rwaku. Bwana asifiwe sana. Na nigetha na ciana ciaku ikarutaga wĩra. Wakati mama alianza kutoa fungu la 10 kwa ile kanisa yao, nimeona mazao kwa nyumba yetu. Hata mimi nitafuata hiyo mwenendo tu. Kanisa ya mama yangu ndiye nitakuwa nafuata. Bwana asifiwe sana. Maandiko ya Mungu ndiye nitakuwa nafuata. Ndifuataga kiugo kĩa Ngai. Gũkena nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Nĩ ũhoreri wa ũthingu na ũtheru, na ũhoreri wa gũkira ta kagondu karĩ mbere ya mũkamuri guoya. Bwana asifiwe sana. Na kwaga gwĩciria ũru ngoro nĩgetha tũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre hanini kamũra-inĩ ga 6. Gũkena rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũmio. Itanjĩragia atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai. Gũkena rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũmio. Hallelujah.
kuhonio kurambiriria ku no ino ni Mathayo 5 na no Mathayo 5 ungithoma Mathayo 1 yambite kuheana uhoro wa ruciaro rwa Jesu Kristo. Tareke nguthomere hanini no ndigukwira undu. Ibuku riri nirio riandikitwo uhoro wa ruciaro rwa Jesu Kristo, muru wa Daudi, muru wa Ibrahimu oimire. Tathikiriria no ndigutaura undu nitugucoka na haria haitu. Ibrahimu niwe waciarire Isaka, nake Isaka agiciara Jakubu, nake Jakubu agiciara Juda ona ariu a ithe. Rindi rithomaga hingite maitho rigenagia muno. Nake Juda agiciara Perezu na Sera, na nyina wao ari Tamaru. Nake Perezu agiciara Hezironi, nake Hezironi agiciara Ramu, nake Ramu agiciara Abinadabu, nake Abinadabu agiciara Nahashoni. Nake Nahashoni agiciara Salimoni, nake Salimoni agiciara Boazu, na nyina ari Rahabu. Nake Boazu agiciara Obedi, na nyina ari Ruthu, nake Obedi agiciara Jesi. Nake Jesi agiciara Daudi uria wari muthamaki. Riu no nginya andu aya ruciaro ruru mataririo uhoro wa uhoreri nigetha magae thi. No nginya andu mataririo uhoro wa gukena ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni gukorwo ni makahunio. No nginya kwari uhoro wa uthingu tondu ni ibuku ni chapter ya 5 kuma hari ruciaro rwa Ibrahimu rwataririo. Bwana asifiwe sana. Ngenda kuria tiritone kiuria kwendaga kuria. Tathikiriria wega kamuraini ga 6 gukenari ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni gukorwo ni makahunio. Ureciria ni kuhunio kuria iguru? Kuria iguru ri twakinya kwe tugathi gukena ni kuhunio uhunirio guku thi. Ukagaga kuhoya ciringi, ukagaga kuhoya thumuni. Ino yaragio horo wa guku thi. Mathayo 5 nerariria ruciaro ruru rwa Ibrahimu. Ona gutire scripture reference nyingi uguo ungithoma. Bwana asifiwe sana. Ni imwe ya iria references nyingi. Nake Daudi agiciara Solomoni, na nyina ari mutumia uria wari Obere wa Uria. Nake Solomoni agiciara Rehoboamu, nake Rehoboamu agiciara Abija, nake Abija agiciara Asa. Nake hatire uthikiririe muno thiini wa Mathayo 5. Unjire kana njiaro ici ciothe ukuigua ikigwetwo guku ititwikite athamaki. Taru Yusufu agairio thamaki niki? Ni kuhorera. Ona geria kunyarirwo ni muka wa munene akihorera tu. Atuga ndingika giko kinene udaka ni kihumo kia Ibrahimu. Uguo haha Mathayo 5 icokaga Mathayo 1 nigetha tugae thi. Gutire ruciaro rwi haha rugwete thiini wa Mathayo 1 rutonirio thamaki mwega. Tigani aria makigarurukaga thutha. Ndi kana ni wataukwo. Bwana asifiwe sana. Na ndi kana ni wanyita. Kana no mai hihi turakihura na ndere na niguo ari tene. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria ugue maritwa maya, ndendo thikiriria maritwa maya. Unjire kana ndo maiguite kirikaniro-ini gikuru. Magacoka makareho thiini wa kirikaniro-ini kieru. Mathayo 1 maritwa macio, ndendo thikiriria maritwa. Magacoka maritwa maya nimo makindiritwo uhoro wale horeri ni makagaya thi. Bwana asifiwe sana. Ndikana ni twatwarana ukenari ni aria mateciragia uru ngoro. Tari mundu ta Yusufu ni aciririe uru ngoro hari iheci ithe. Ndeciririe uru ngoro. Moka maria hutua maheire gia kuria. Bwana asifiwe sana. Moka maria hutu amaheire gia kuria tondu ndari na uru wa ngoro. Akiri wa ruciaro rwa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi. Bwana asifiwe sana. Gukena ni aria mateciragia uru ngoro ni gukorwo ni makona Ngai.
gukena ni aria ateithurani tanu muteithurani ri tanyita mundu ta Gideoni ni guteithurana to kwa bara. Gideoni ateithuranire nyumba ya ithe no hoi wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Ateithuranire nyumba ya ithe na andu angi aingi marutire wira uyu. Na Yusufu no ukumukora haha gukena ni aria matari na mwigatho ati ni ndirataurire iroto kuria na Musa ni makoragwo kategori-ini ino ni ndiratongoririe kirindi gia Isiraeli mani ni ndirakwira reke ngwire nyonetie Firauni rukungu toiga rukungu ti uri ithu tuhunjagia tukoiganie hunjitie daimono ikamaka ati ke ngwire mani matire na mwigatho wa wira uyu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni arida taingira kamuraini ga 10 o mathayo eno gukenari ni nyui hindi ria andu makamuruma na mamunyarire na mamuigirira maundu moru ma mithemba yothe ni undu wakwa. Ngai witu ni mwihokeku ati gukenari ni nyui hindi ria makamuruma. Riu haha umenye Jesu Kristo ni ambiria kuheana uhoro wa riri warutwo na ni ambia kwaria uhoro wake tigo ni kiambia kwaria uhoro wa Ngai. Andu mekumunyarira mamurume ni tondu wa Ngai. Inyui na yawe Petro ri na Jakubu ri mumenye andu mekumunyarira na mamurume ni undu wakwa. Bwana asifiwe sana. We nawe mundu gwitwo Mathayo ri umenye ukunyururio ni kweherio giti-ini kia mwitia mbia cia igoti ni undu wakwa. Mwathani arogocwo. Ndiũ kana ni wagia na that revelation na ni wambiriria kuona undu ucio. Kacoka thutha hanini muno kamuraini ga 10 na gakai ga 10 gukenari ni aria manyariritwo ni undu wa maundu maria ma uthingu ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Aya nia githe gutire ya Johana githe gutire ya Paulo githe gutire andu megwitwa Jeremia aria manyaritwo ni tondu riu haha umenye kihunjio ni kiambiriria gospel ni yambiriria no mukwambite kuiganirithio uhoro-ini wa Ibrahimu na ruciaro rwake uria rukite. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Tariu ngituria mundu ta Paulo ni nitiguagira muthuri ucio wa Ngai tha na ngoro yakwa ni endete Paulo na ningiririria kuona Paulo nigetha maandiko maya matukinyirire wega ri ni thogora uriku muthuri ucio arihite na nituraragio gwira na mutungatiri ungi ni thogora munene. Nigetha mabuku mothe ma Paulo maandikwo tondu kiugo kia Ngai kiugaga no mo mamucirithirie na no mo matumire oragwo ona riria athiria gikombora kanyumba kanini akiikaria akiambiria kuganira uhoro na andu makireranagira na andu magitikirio guthia kumuona kanyumba kau akomborete akiikaria tondu gukura kwethikuragwo. Nigetha ibuku riria rioneke ria Korinitho wa mbere wa keri ni thakame riaitiirwo nikio kiugo kihinge gukenari ni aria manyariritwo ni undu wa maundu maria ma uthingu ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Lekei tutige kuiganira haria turi na levo-ini ria turi. Ithuĩ tariu hihi umuthi ingituĩka nĩ ngũthecwo kara kana nĩ ngũragwo nĩ tondu wa kiugo kia Ngai no njetĩkĩre.
ya kaita ngigithie na maguru ari na rithe witu ingitikira ni nguhurwo na mahiga ta Stefano ri no njitikire kungituika ni nguhurwo na mahiga ta Stefano no njitikire Ngai witu ni mwihokeku Mwathani arogocwo tuma hare hathayo wa ngoro uheanagwo ni Ngai gikeno kia ngoro kiheanagwo ni Ngai na ndukae kuiganira ni refu ria Ngai akuigite ingiganira riu ni refu no Ngai aginyitie ri haha ndiri ndingiririria guthie kuhunjia jangwani uguo no nginya njage kuiganira njigue na guku turukana andu matihunjeirio kiugo kia Ngai na wewe ndatuiganira atiri ari twigo kinya hau ri ni tambo-ini ke tuiganire refu ria turi tuiguru muno nduri iguru wi thi muno wi kundu kuraihu muno wi kundu kuraihu muno na mwari wa ithe witu ona we tiga kuiganira muciini waku Ngai witu ni mwihokeku ndikane wanyita ingiganira haha njuge atiri haha no gukiroka ngaria matumbi mana na ipoinya we no nginya uge haha ndingiganira Mwathani tondu ni kuri ariu na ari aithe witu me bururi wa Saudia me bururi wa Kataro na ndirabatara guthie kuo kuhanda kigongona Ngai ndirabatara guthie kuo kuhunjia ona gukinyithia maguru kuo na kuga murorathimwo ni Ngai na ni uwi kumagara ni Ngai urekagiriria kumagarwo no ngimagara ihinda riaku ritari ikinyu ni uhingicikaga no thiaga gwika uria thi irenda uthiaga gwika uria thi irenda tariu ri haha ndiri tareke inde mwiri uhoro uria wi wama ndi convert zone-ini no akorwo ni gwitwo njititwo ni Ngai ri ndibatie guikara comfort zone-ini ino ni ndirabatara gu strain ni tondu wa ngoro iria ciina kuria nja no rithi twendaga guku tondu guku ni kuo Tarisisi haha ni Tarisisi ari na rithe witu na ni kweli githitari mutikuruta fast fruit githitari mutikuruta gicunji gia 10 githi mutikuruta sadaka ona rucini ruru si mutatuma sadaka si ni Tarisisi ni neferi no uthie no cio thurirwo ni nefe tini thurirwo ni nefe ni thurirwo Tarisisi arabu guku reke nguire guku nginyo no kiuma haha njari ukoraga ni uthambiirio gakari amen Bwana asifiwe sana ugu haha tu no turenda kuiganira tutiramenya wiro ni urabatara kurihirwo thogora uthi ukore kundu gutari mai na niwe wetereirwo kahunjie kai kugayanitio ati ni kuri aria guthie kuhunjia ni nefe na ni kuri aria mai gukorwo mari Tarisisi tani ukarora ona tungatiria ya nene menda guthie kuri kwina mulo wewe unacheza na tondu mena hinya mathia magethondekera iundu na gutiri uthiaga mabururi-ini ma nanja agathie kuria kwamburagwo ni ruhuho mathiaga Tarisisi na makoiga tuhunjitie Canada yothe makoiga tuhunjitie USA yothe ni kuri kundu kiugo gitakinyite turabatara gutwara Bwana asifiwe sana kai utano na gukirwarwo India me kiria mihianano ikarutwo igaikio rui na ndiri wa hajikarite thigithiro wa ndimuri ngithirukaga na gite kia hoti ino ni Tarisisi ni turabatara kumiuma tuthi tukahunjie kiugo kia Ngai Bwana asifiwe sana tariu yongiurio utuike muhunjia ri ungienda guka haha uhunjirie haha haleluya ni turanyitanira andu a Ngai tugire tutige kuiganira haria turi nigetha tugae thi tutuike ahoreri na tutige gwicirania uru ngoro
na tumenye atiriri ihinda ni ikinyu ria kuhunjia kiugo kia Ngai. Tari ni uri wahunjia nja ya kanitha ucio waku Lea Kamau, ni uri wahunjia nja wa kanitha ucio waku, ona mukawa-ini tangikihota kuhunjiria mundu to ni uretigira nduri nama no horo wa Ngai ucio witikitie. We le ni ihinda ria kuri andu mahuthagira ria kuherethu o undu ni uri na ihinda ria guo. Ngai witu ni mwihokeku muno, ni urabatara kuma iria-ini iyo ri no igwe wa boy. My sister, Bwana asifiwe sana. George Kiarino na nake aroiga ati arenda atuike munini wa bishop aikarage haha na ni comfort zone teria mutumia muro nyina wa Aria Sebedi thiini wa Mathayo 18 athire nayo prayer request kwa Yesu Kristo. We murutani ni mana ihoya ngwendaga undeithie. Sorry kirugama thikiririe ndahoya atiriri ihisi ya kwari kimwe gigaikara mwena-ini waku urio na kiu kingi gigaikara mwena-ini waku umotho. Sisi wakimwira menyaga uria murahoya ti wira wakwa kumenya aria magaikara mwena wa umotho na mwena wa urio. Ni tondu marenda comfort zone na marenda ciana ciao ciganire. Bwana asifiwe sana. Tariu mwana wa Loici Ndamaio angenda oke haha ndari gitire njete haha oke haha nigetha tuhunjagie na bishop na arutwo kuhunjia ni bishop kana reverend. Kaitu mwihokeku ni turabatara kwaga kuiganira ari na ithe witu na tutiga yathi twi haha comfort zone-ini. Tariu tareke ngwire no tigwo mandiko makiugite hau gwiraga ni githire weciria ni John acokire kumenya ni nete ti kuru arikia kuhunjia alikia kuja ayaka kundu guku na gutiko gwikuru kundu guku ri ona ndiu niki ndireriragiria guthie Tarisisi. Bwana asifiwe sana. Ninyona ni akinyira handu akena kundu guku ni kwega tondu riri gukire na presence ya Ngai. Niwe kundu kungi ni nyu mwetereirwo mukinyithie maguru nigetha hoi wa mihiana no thate tigo gwo muga gutihunjagio Ngai. Riu twaguoyohirio guo twaguoyohirio guo idio githii ndungihunjia Ngai takinyithia maguru kwirore kana Ngai ni egukuhuthira. Bwana asifiwe sana. Takinyithia maguru ku hau itura riu hau kienda wona kana Ngai ni egukuhuthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ndikane twanyi riu ri tanjiragia atiriri uma urutanie rima inegene rima kihunjio ni rigiona ni anga na nigua ritene igukuringana nawe na ni mundu ritu na kerenda gutuika turesera wa kanitha na hindi arenda gutuika turesera wa kanitha ri we akora ite ngure macini ngure cia kanitha we wira wake no kurogota akiigaga bengi mbeca. Uguo niguo meciria ma mundu mahana ni kurutana turarutana tutire na bara na mundu ni kwaria turaria. Bwana asifiwe sana. Macini niwe thire wagura niwe cokaniririe andu acia tano kuri ungirenda guka gwitwo kagethero gagoka karenda wira ucio karenda kugetha na ni mathondekaga tumicemanio twa maheni twakuga bishop arenda nikirira negera njikira thimu-ini direct. Bwana asifiwe sana. Kana pay bill number-ini inyuĩ ndiri mundu itari namba yake ya thimu Loici Ndamaio no igua ngukuhurira thimu ngwire njikirira 5,000 ni modeli tujikirira 10,000 hwaini gugikinya na ngicietagia ta turutaga wira nawe
Ellen, ngwendaga ngiri 50. Ona ndiuragia kana wĩna cio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio na nĩguo ũmakagia. Nĩ tũtigei gũikara comfort zone-inĩ. Mĩciĩ-inĩ itũ ona wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ona we gwaku ndũkaiganĩre. Rĩu ta rĩu rĩ, ũyũ John Kahĩgĩ gĩtĩ gĩake gĩa gũikarĩra akĩgũrire mĩaka 50 mĩthiru. Acoki atũrĩigaga eraga Susan Kahĩgĩ atĩ nĩ ndakũgũrĩire gĩtĩ wĩ mũirĩtu. Nĩ kĩrabatara gũcenjio nĩgetha ũthiĩ level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ketobe tuheo rwimbo. Kuria tuhe rwimbo Jethero. Umuthi twina Jethero wabici. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe
magaikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twarĩkanĩra tũtikae kũiganĩra harĩa tũrĩ, no tũkorwo tũrĩ ahoreri nĩgetha tũgae thĩ, na tũkorwo tũrĩ andũ mategwĩciria ũru ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũkona Ngai. Nĩ twaria tũiga tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani mũno, tũhorere ona twanyarirwo nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda mwambie kũnjĩra atĩ wĩna kaploti kamwe. Aca, tũrenda mĩgũnda mĩnene. Tũrenda mĩgũnda mĩnene, ngari nyingĩ, ciana ndathime, tondũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wega God's Child nĩ kũndirikania ũhoro wa altar call. Na nĩ wega tũririkane mũthenya wa Friday nĩguo twĩna mahoya maitũ ma mweri kũrĩa Kawangware. Na andũ merutanĩrie mũno magoka tondũ nĩ mahoya ma mbere mwaka ũyũ, nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩ ĩno. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩ ĩno. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai tũrĩa tũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ndoiga nĩ ngũrũmĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndĩmumbũre gũkũ thĩ nĩgetha nake akanyumbũra igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtohana twacokia ngatho. Ngai ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ kũmahonokia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao. Nĩ matigana na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Jehova mehoka rĩtwa rĩaku marĩ thĩinĩ wa mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo, na ndetĩkia Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ igũrũ rĩao, nĩgetha mathomithie na marute ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa atariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Nĩ ngatho nĩ we wahonoka na wĩmbũra na wĩiga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ agũtũrie na agwĩke wega o kũrĩa ũrĩ. Ngai nĩ egũkwerekeria wega-inĩ mũingĩ. Arĩa makuhĩrĩirie igongona cia Theophilus Church mwĩ karibu sana. Arĩa mekũraihu nacio no tũgũka, no mbere ya tũkĩte rĩ ndũngĩaga handũ Roho wa Ngai angĩgũtongoria. Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na ũhoreri wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nakĩo kiugo kĩa Ngai witũ gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na tũgĩe na ũmenyo
uria wa Roho Mutheru, ugi uria wa ma na ugitiri wa Ngai witu. Ngetikia Ngai ni agutindania na inyuĩ, ni aguikarania na inyuĩ, ni agutwarana na inyuĩ mukimara na mukihunduka. Ugitiri wa Ngai uroge iguru rianyu, ndamutigithukania na mathina mothe na mitino yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. O hari uri uge ameni na uge ni ndi murathime na ndi mucenjerie muturire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Bye bye. God bless you. Jetana ningweteka Guonia maondo manene mare hinya Ndugi ukianya yo namakire ngoro yakwa Ndugi ukianya so daithanere ngoro yakwa Ndugi ukero Mutheru muteithia wakwa Utatu
amakire ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai amakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai amakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.